mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ko tuko twitwara na ikinya go ikinya tumenye atiriri uhoro uyu wa discipline ya teneri ya aciari no uhoro wiho maragia ciari yaku ndugateng'ure githeri gicure okio murie ure tugenda kumenya atiriri andu aya atene matauka gwatia uria ciari amaragi tondu maragia opposite na kuri ithuĩ aciari kuri ithuĩ ciana ici ciaretwo thutha-ini maundu maya ni njino muno maturituhire ni gukorwo ngigutereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John na thini wa studio citu ndina muruna wakwa uria ni wa kahinda kau ni akorwo agitutariria atiriri maundu maya mahotaga kunyita atia muciari atiga kwa ndukanure nguo ciuriro ni uka kumithia karibu sana thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi niguo ndoririkanie mwiroreri maritwa maku Okay, thank you Mercy. Maritwa makwa ni Mwihaki wa Kiarie. Nindakunyita ugeni ni tuthina bena kwaniria nawe na Ngai akurathime. Ni Mwihaki wa Kiarie ri aciari atene ri kana ngũnjiga kamarutite ku niguo kwira mundu ndugekiona ni uka gwika no aenda kumini vice versa na mota atia kumenya niguo arenda kuga aciari atene kuringana na uria maturerete na uria matuthomithitie uria ithuĩ matwiraga ni twahotaga kunyita tondu makwiraga atiriri muruge githeri na mucurie na ni ukorwo ukimenya atiriri already ungicuria githeri gitingirika na karikiriria ndoka mundi na kaiga woka ri mumurie riu kire ithuĩ ni twahotaga kunyita ukamenya githeri kiu ni uguikara ugikiroraga nigetha gitigacure tondu kingicura ni mukuonana nake yes ukuri wa gikura ri ni kwenda tuhe tumeario turia muciari atigaga mwira agithie ri ni athie umatho-ini wake na ni njui ni amutiga ku mwiciana mugiruta mawira riu ni kwenda tutariria uria atigaga mwira na inyuĩ ri kuringana na inyuĩ ri tondu riu iyo ni language ya uthagwo ni aciari atene of which they see ungira mwana uguo ekwira mamumenyo ngerecia vibaya umwete studia githeri kiu ndoka undi akona ntawa mwariria uru riu ni ngwenda tu experience yaku ri ndio wakuraga ri tumere turi ku muciari tu atigaga kwira ugatiga gwicurania akwira uniki na ugwika atia tondu umenye kwahitana mbe ndungikimuria nigo guthuka iyo ni bara tari ithuĩ aciari itu magiturera he maundu matiga matwira to tari ithuĩ ni matwiraga atiriri ni ndathie murore ciana icio na mucicine okay riu we no akwa ukimenya atiriri weru mwana ucio umurore wega na takahie koguo okorwo kwi mwaki ni ukumurora wega nigetha ndake tondu agikihia ni muguka kunana na muciari ningine atigaga ringi atwira atiriri ndaiga atiriri muthii mutahe mai na ingikora guku gutari mai ni tukuonana na inyui kana ni nguka munywe kana nduge na inyui mai na watara weti buferethi na watara ni ndie mai ni ndie muferethi no ru matwira uguo ri twako tukimenya maramini atia tondu gaikara ukimenyaga uko nikuo tutahe mai ugatengera ugataha mai tondu angiuka akore gutari iria bare gukora ni nene muno na ti kunywa egukunywa no ni bara ukuona no nayo tondu mukwa wakoragwo hau uhurwo na mukwa gutari kuoherwo na gutari guthaithwo tondu aciari hindi iyo ti ota waciari ya riu tondu aciari icio mari tough na ni matubundithitie nginya gutwariria na maitho muciari wa tene ndari ati atinde agikwira na kanua ringi gukorwo guo ungethire ringi ntuge for example mugeni aikire ni twarutitwo ndwagu ni kunywa cai wa mugeni kana kuga ni ukwenda cai wa mugeni koguo muciari ungethire we uingire mundu aingire na ni mugeni woka gucera kwanyu gutiari ati wirwo uma ni kurorwo tu na maitho wona warona maitho mo marakwira wihe curi ume tondu ungihitia uikare hau mugeni ucio arugirwo cai uhitia unywe ni mukuonana na muciari ucio koguo akurora wewe yaga curi ukauma aniko thiko turendiona muciari ahe mwana kana muciari ahe mugeni sai kana mwe mugate kaigwa mwana uga mam nataka akero baba ende akikombe kujia uko na atiriri uria mwarira gwo tene na uria turarerwo thiku turiri heno tiganu no kona maundu mari inyu mwekagirwo ri ithu timo turekirwo na andu harakinya aciari makauga ati ngwenda kurera mwana wakwa uria ndarerirwo
he andu maugaga ni nyenda kwira ciana ciakwa ndarerirwo niguo ii we no wende kuga no wende kwenda ciana ciaku uria warerirwo ugitaraga maundu maria mwacemanagia namo tondu bara ya tene ndiari huthu nikuringana nawe ri wita muciari ri nawe wa hindi yo kiringithania mukura makuranie naguo ri no wende kuga no wende kwenda ciana ciaku uria marerirwo na he angi makinya handu makauga atiriri magirie na makiminuguo makauga aciari a ciana cia tene citiendete maundu maiguru na ithuĩ nĩ twarerirwo na thĩna na tũgĩkũra na ndendo na nyumu nyiti o nona nĩ enda magere na njĩra ya tene iwe no wende kwĩra ciana ciaku nĩ ũkũmarera ũguo na magĩthiĩ thukuru magũrũ matheri no sa tondũ no wakĩrereirwo kana ũkiuga atĩa niĩ ũrĩa ingiuga rĩ ũhoro wa mũrerere wa tene ta rĩu nĩ tuge okorwo nĩ ta kũrĩa na kũnyua ndũngĩrirĩria kurera mwana waku toguo we warerirwo tiare hahuthu tondu kwari na mathina oko ithu ni cukuru tathiaga maguru matheri okoro ni kuria kwari o thina kugo ona kurarira ri kwari o thina kugo we ndũngĩenda kuga ati no wende kurera mwana waku uria warerirwo tondu ithu kuringana uria tũwĩrĩ wendaga kurera mwana waku wegega gukira uria we warerirwo nigetha nicio ciana ciaku nacio ikarera ciana ciao wega gukira na uria marerirwo kugo ndingiuga ati no hote kurera ciana ciaku uria warerirwo tondu ngira mwana thie maguru matheri ningi maundu ni macenjirio muno tondu thina uria wari kuo hindi yo ritugo riu wikuo riu na andu ningi ni magithomire na magithera muno koguo nduketa mwana waku okono urathi cukuru maguru matheri mwana waku ni urathi atakuite ranji koguo murerere wa hindi yo na wa riu ni tofauti nene muno tondu tene gutia kina special diet ri andu ni marora kwa ciako kana andu maroraga kaigua he mora guciria ngingo nya ndu ya ukire idio njigananire na irio iria cirabataranĩka kona nĩ aria ngima ndaria protein ndaria ciana cia tene nĩ ciakona mĩrimũ ĩno ya nĩ arora kwa ciako tene rĩ nĩ tuge ono kono kwaroragwo rĩ gũtieroragwo rĩu idio in fact mathĩna marĩa marĩ kuo marĩ mathĩna yani we warĩaga kĩrĩa wona na Ngai nĩ tuge nĩ akĩrathimaga irio icio tondũ ciana cia hĩndĩ ĩyo citiarwaraga ciarĩ na afya njega ono kono marareo na mathina ona tita mahinda maya rĩu tũrĩ tondu rĩu thaa ici nĩ ũrakora nginya mwana wa mĩeri ena mũrimũ wa cukari haya ugakora mwana ũcio ena tũmĩrimũ tũramũthumbũra no hĩndĩ ĩyo onokorwo no kwarĩ na thĩna wa irio ndũngĩonire mĩrimũ ta ĩyo ta ya cukari kwa nĩ kuoneka mũrerere wa tene na wa thaa ici nĩ ũrathiĩ handũ ũkandiba mũkĩrerwo rĩ tondũ nĩ mwakĩrerirwo na nĩ mwagĩkũrire na mũgĩkĩigana rĩ thaa ici ũngĩthiĩ ũririkanie mũciari waku mĩario ĩyo rĩ wana mũria mĩeri ĩno marutaga kũ kihumo kĩa mĩario ĩno tondũ ndĩaragio nĩ mũciari ũmwe aragio nĩ aciari othe marutĩte kũ kihumo kĩa mĩario ĩno ngwĩciria nĩ ta mũtugo warĩ kuo tondu wakoraga ũrĩa mũciari ũyũ araiga noguo ũyũ ũngĩ araiga na maragia maũndũ rĩu handũ ha kwaria ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana gũthiĩ straight ya ũndũ ũrĩa maraiga rĩ maraiga opposite matiamakaga nĩ kũgona ciana iria ciorana mwana ndekũnyitana rĩu ahota gũkorwo auge njirwo nĩ mami Julia Gĩtheri oka nĩ tũkũmũrĩa tondu menya rĩu kia aciari atene kĩarĩ opposite ya ũrĩa endaga kũmaanisha na nĩ twanyitaga na gũtirĩ mwana in fact no ĩkorwo mwana ũcio nĩ slow ndangĩanyitire atĩ ũndũ ũngĩ ateige nĩ egũcina mwana nĩguo erirwo oĩ nĩ kwaga gũcina mwana erwo ũrore mwana ũcio no menye ndakahĩe arĩ ho amũrore na ndakahĩe ndangĩnyita atĩ nĩ ekũmũcina tondũ nĩguo atigire erwo acurie atĩ arore gĩthei na agĩcurie mami nĩ egũka gũtũrĩa ndanyitaga ũguo anyitaga nĩ arore gĩtheri gĩtigacure yes tondu nĩ ndonaga mũtugo ũcio warĩ na atumia rĩ athuri nĩ marĩ na mũtugo ũcio wa kwaria ruga mũgarũ athuri matiarĩre nĩ kũringana na ũrĩa niĩ nderetwo nĩ baba witũ rĩ na ũrĩa ndaigua nginya na athuri itũra ritũ makĩaria o matiarĩ na maũndũ mau although athuri acio nao matiarĩ athuri a gũthakĩrwo ũcio nĩ mũthuri akorora ũgetĩka na nĩ mũthuri wetigĩrĩtwo mũno ona ti ta ciana cia thikũ ici ũrĩa citatigĩte mababa mao ithuĩ matukũ maitũ tũkĩrerwo nĩ tũtigĩte aciari a athuri mũno ona gũkĩra a atumia na rĩu kũringana ũrĩa njiguaga rĩ tene aciari tene nĩ madisciplinaga ciana citarĩ ciao nĩ macihũraga
no thiko turi hutia mwana utari bene urarara thiini niguo niki kiratuma thiko turi aro ni maroya mwana wake ku discipline tari ihitia mwana ekirwo akathi akaripoti no menye tene musemania na muthuri kana okoro ti baba wanyu agukora ihitini ni aku disciplinaga oro cio gathira no thiko turi ora discipline mwana wa neighbor bikinyima no urare thero niguo niki kiratuma hakona difference no ya discipline difference no ya discipline iratuma ciana citu ciure tondu tariki mwana ni kuona ta muciari wake aramutetera muno ndi okay tariu tene ndanoraga ngona ithuĩ tukirerwo aciari aitũ arĩa matureraga ithuĩ tuoĩ mũciari wothe warika rĩa mamu wanyu kana baba wanyu nĩ mũciari waku na ithuĩ nĩ tuoĩ mũciari no akũ discipline ona angĩcemania nawe bara ũgĩka maũndũ matarĩ mega nĩ abatiĩ akũhũre na to ũguo wika wona we akũhũra ũcio mũciĩ ti mami wanyu bado ona mamu wanyu akinywo nĩ riboti icio akoka nake agakũhũra kuguo ũndũ ũcio nĩguo gwakoragwo matukũ mau na ciana nĩ ciarĩ njega mũno na ciana nĩ cietigĩrĩte na ciana ciayanĩte itĩo mũno nowadays aciari makĩrera rĩu ithuĩ tũkĩrera ciana no ithuĩ tũracirera thaa ici tũticionagia atĩ mũciari wa rika ta rĩu niĩ rika rĩakwa ciana ciakwa ndĩcionie ũcio nĩ mamu wanyu na iguo nĩ gũgũkania na iguo nĩ gũkũ discipline thaa ici gũtirĩ tondũ ũngĩgũtha mwana wene ona nĩ ma no ũrare thĩinĩ yes ona tiganja tondu thiko turi andu ni marara thiini na wathi ukauma na faini to ni hutirie mwana wene to ni muhuri ni mu discipline na ugakora tondu ni wa mu discipline ati ni kumumena mu discipline tondu he mahitia gwikite riu ni godo turi atiriri tene ri ni thikagiriria cucu witu agituhe ng'ano ri ni atwiraga athuri atene mari amung'ari niguo na nimokaga makera mundu nigukuite indo no no ndacitiga hang'ania nona we ni anyuire niguo ni ariganirwo ne ukaga na ni ariganirwo haria tigire kana mutu ni ariganirwo haria tigire ru ni godo tiri atiriri musiriro akurerire ri tondu ndaigua kurigana cucu ni he aturugano na kanjira ati athuri atene aiki ni manyuaga piu ru ni godo tiri atiri musiriro akurerire ri we ni anyuaga no ko ni anyuaga ri ano kamthenya umwe akamwira ni atete kindu niguo kana akamwira thi hang'ania murehera gwite kandi mugukora to niguo meraga andu ni godo tutariri thank you masi ni muciari uria underete nderirwo ni muciari wanyuaga na ni mani anyuaga biu tondu ni gwakinyaga hindi niwe twetereire okay aturehere mutu na mai magitherũka na andu magethamba wa mbere agethamba nginya wa muico o twetereire mutu na ria muico riria riuka ri ari maka muno akirora kona ndari kindu na akaiga tukarekana haria gukomete ni hwati ni hwatiga no twa kututia kugo ndu tunori to no kone kuritura no kaigua mutina ria muthenya ucio itondu gutina kirigwo ngima no ningi niguo mahanaga aingi ao koguo nita mathi kirabu nita momanagiriria yes tondu kuringana ga story kau aheri ugo wanjira uria babanyu akurerire ri na ndakwira cucu witu ni ikaraga akia turugano ni anjiraga uka witu ni athiaga ati akamwira he handu atigiria ngamahu namenya mahu matingĩspĩo nĩ ngũi nĩmegũthiĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũmakamata makahane ciana ciao rĩ kana nĩ atĩa gwathia o watũmaga atĩ mũndũ nĩ ekũriganwo nĩ uma na kĩndũ nĩ anyuire no we nĩ arĩire no inyuĩ muoka akariganwo nĩ ena ciana kana akariganĩrwo ena responsibility ya ciana iria arabatara gukorwo akirora ni ngoragwo ngirigwo muno niki gwathia na mbere igatumaga ati muciari uyu ni ekugwa arigano he kindu kunyitite ni ngwiciria ni riri ni matiari na undu ucio wa gukua murerere no ritu tondu riu matua twario maundu oro uguo maundu ma kawaida tondu mundu mona ni anyua ni ariganirwo na ciana no twama understand na tukagikara muikarire ucio no ona ciana cia thiko ici uri ireretwo wega ni iroka hwaini gakora kwina cai rucini makaria breakfast ndungimaringithania na ciana cia hindio ona ko cia hindio ni ciendagwo ni athuri manyuaga na athuri mathiaga handu makariganirwo maima na mutu na magoka moko mathina ni manyivite no rucio ti undu wa mamakagia
bado no mari na mutugo mwega onokoro no marerirwo na mathina. Yes. Na riu tutanahinga chapter yako ya kwaria horo wa athuri acio ateneri. Ni mavaliwete githomo. Ni manyuaga mbia makanyua ciothe makariganirwo na ciana cirathoma. Makariganirwo ndirabatara ciana ciakwa ciabatara rucio gucoka thukuru. Kana hihi ciana ciathi cietia mabuku cietia athi kuturi uretia ibuku na bairo ukaheo hau niguo muciari wa teneri kana meciria make maragutha muthi 10 no nginya ndirithi kila fundi jetereirwo athuri ni majetereire hihi ni mavaliwete githomo athuri atene. Athuri atene ri ti andu mekirire githomo guo muno onoko no ukire athuri mathomithike ciana ciao na ngi undu ucio ti undu ngiagiririe hihi manyue kana meka maundu maria mareka ati ciana ni irathoma tondu moya atiriri githomo especially taru ringi mwana wa muiritu matiekiriire muno guthomithia muno ringi ni monaga mwana wa muiritu ego ni guthoma muno ta mwana wa mwanake ni wakoraga ringi atiriri ki muiritu ndathomithio muno to ni arero wona wa muthomithia ri agathi gutuga kwene yani ukona riu matirekirira but una kuhanora uguo ri no kuri mari na murigo gatagataini ka athuri acio atene no kuri mari na murigo na mathomithike ciana ciao na ciathomire na kuri matatindagirira ona wetia karamu ona wetia ibuku matiatindia munde kwa kunyua na matuku mau ri no mo wakoraga mwana thoma na uniform imwe mwana nerekiro iraka nguo na muciari no aranyua andramaka no gakoraga nguo orekiro nginya iraka na no twathomire. Yes. Na gathi hando kaugwa wa ciana inyanya. Yes ni agathira acemania na mwana akauga uyu ni wakwa niguo ari undu ucio tori ni koretwo ngiciria ni gwetwo ngigwa ndenda gutaukirwo muno murerere wa ciari ateneri no ria maikaraga ri na waringithania na riu ri undu ucio ni undu mutiganu niguo tondu thaicio no korwo athuri athikuturi ni maranyua no ko ni maranyua wa mbere ni maramenya mwana no nginya thome makamenya mwana no nginya ariria ko matire thi ati thiurore haria ngoire tondu roigwa ni ta kaundu muciari wothe wera mundu thiurore hana thiurore haria ngoire thiurore tondu we ni arire ariganirwo uhoro wa muciari na tondu ndiramenya tene ndiramenya ihiko ni ciarugamaga ona korwo thuri ni manyuaga na atumia ni mendete micii na micii yao ni yarugamaga no ndu ria makagia no ndu ria ngoragwo ndina kiuria naguo ni atiriri niki giki giokire gatagati igituma thikuturi ihiko citirarugama ihiko citina ukiraniriria no tene tahe undu ndaiguire cucu itu akinjira cucu anjire atiriri woraga uthie ku niguo wicoka kwanyu wina ciana niguo uguthiku wina ciana kihiri no menye atumia ya tene maiguaga hora family planning na digital no yokire koguo omoi ni kugia twana mutaranda mundu uyu ri mona mangire mona ciana inyanya ekuroria niguo niki gigatumire thikuturi ihiko kurigana na andu maratiki ihiko thikuturi no yakere gia tene ni undu mwe wina utiganu na niki gigatumire kugie na ni kwagia no utiganu thini wa hiko cia tene na hiko cia thaici niguo no ria andu marakua ihiko no ria andu barakiriria andu thikuturi gukiranire ni kwagite ndungirigithania no ria kwari ndungirigithania riu ri okay taro ni muciri ria underete ni ngorete muciri cio ni arahurwo na agaikaroko na hihi anora onora ndekurathi kwao ekura ringi athie kwa mutumia neighbor kana arare marigo-ini rucini aroke na muturire ugathi na mbere na in fact ni metigite nginya athuri ao muno na maka ma respect muno nowadays ri urakora atiriri kiko gia thaici muiritu ndungi muhikio muthi uyu no muhure na ikare ku muiritu ndungi muhikio muthi uyu no konurage mugereria mathina-ini na akiriririe ndangitikira koguo ko no tiganu wariri iko cia tene na cia riu ni tofauti imwe nene muno tondu menye thikuturi wa mugutha ni akwira hutia wothe yes ni mukagia ni horo ta wa ko etagwo kungengana kimiario he mundu ngikwira urohitia uhutie ndatara
baba itu ndari ahura aha wewe yo niguo unaona no menye aciari atene ni matete kikomo to ni mamenyaga mundu ule gucaba ni mwana niguo tiwe gucaba muno ni mwana tondu we no athina tigwo akithinika andiramenya kwimuroreri wa Jungwa Diaspora Television no tokorwo agitauko uria niki giatumaga aciari a matware maririe ciana ici cia gatene na miario ya opposite mwana muciari gatiga kwira curia githeri ndoka ni mukundia ukarigwa atiriri muko muri atia na athire umatho ndoka na irio hiu eguka uguo no atiga kwira kiundu no kiundu kiu nikigatoni giatumire ciana cia tene ngina gitio gia ciana cia tene ni kona ngurani na gitio gia thiku turi hena mundu ajire handu ati niki gitumaga aciari mere mundu ngania turi na miaka ta mwanyu ni mami wanyu na no menya ndajiarite ndaderete igimwitona mami atia ukaigwa mundu for example ne guthinete mundu nyina wangania he ari ogita nyina wangania mwina umenyera noria wakwenda he urandu makome menyeranite ko na aria majukanagira koguo na muciari ucio ndeku undu ucio no ritu no he ungi ungikora ucio na mwita ndeuko mamenyerana so ndi kumutengura hatharani no menye aciari atene makometereire tadigicemane na mundu mukuru ta cucu witu ndimwite nyina wangania tondu ndramenya he ona cucu witu angiuma hau no angianjira na hau tuneka wega riu gitio kiu gia tene na gia thiku turi ni cioranirwo na cikiurana na njira nene na kiuria kiria ngoragwo nakio ni atiriri hihi ni muciari upreaga party ya kwa kuonia mwana wake gutia mundu kana mwana kinya handu akeyona ni ndakura tondu ciana ciragwo wakinya miaka 18 atuika mundu mugima akajia kwiyatha kauga ndigirwo kana ate guthiaga ni muciari upreaga party kana ni mwana akeyona ni kinya ni ire riu wa kwiyathaga reke ngwire masi tariu ithuĩ tukirerwo acirire maturerete ithuĩ mahinda maitu uguo ni undu maturutite na magatuonia muciari wa rika ria mamu wanyu ni muciari kuona ndurabataragira ati utinde ukirwo akwira ukamenya ucio rwaguo ni kumuona ukamwita mamu wanyu okorwo ni baba wa rika ria baba wanyu ukamwita ni baba na ndonaga aciari icio niguo matubundithitie nuguo niguo twakurire tumenyete na tukamenya ndwagiu ni gutengura mundu wa rika ria aciari aku nowadays uria ndirona aciari ni ithuĩ tubirite tondu wewe ni ukorwo kionia mwana waku atiriri uria mwana muciari ni wa rika riakwa kuo nwaguo ni kumwita mamu wanyu no mu respect no muhe gitio kiria kiagirire nowadays urakora atiriri ona muciari ndatindanirira ona muciari no mwana wake agita uria ni nyina wanganie na ni rika riake ndatingimwira na uguo ni kumukoreti hau umwire uria ni mamu wanyu no nginya muhe gitio na nikio rona atiriri urakora nginya na muciana ri nginya wi njira-ini matiramaka oria mundu angiaria oria mundu angiuga no cemanie na mwanake na muiritu manyitanite moko no ria maracemania nake uguo mathi gutungana ni rika ria mami wao ugakoragwo na gitio gutiri ngona aciari ithuĩ ni ithuĩ tubirite tondu waguo ni kuonia mwana waku uria ni rika ria mamu wanyu waguo ni kumu respect tora ithuĩ twarerirwo mahinda mau ithuĩ tuoe muciari wothe ni mamu wanyu wacemania na mubaba rika ria baba wanyu ucio ni baba wanyu na gutiri kwaririria na ti brother ya baba wanyu ni waitura ona mutiri mbari no niguo twarutitwo na tukerwo uguo niguo kwagirire tutanatiriha ndereti ya muthenya wa umuthiri nikwenda uje niki giatumaga ciana cia tene cinogio ni githomo tondu athikiriri aingi mundu akwiraga ndatigire class na onoko ni kwari no ritu wa kuriha bithiri ngoraga ciana ni cianogagio ni githomo kana atia gwathiaga tondu ni igua mundu akari ndatigire class 4 ikigania ngitigire class 2 niki na class 2 kwaja ni mwana munini ukarigwa atiriri ni githomo kia munogagia kana atia gwathiaga okay gwathia atiriri kuringana na niyo ya njui okay matuku mauri aciri matikire githomo muno ta thiku turi tondu in fact ni wakoraga atiriri ona ringi ona aciari angi ona matithiukaga thukuru kwenda kumenya mwana uria arathie uria mwana arathoma ona ndwari thina wao koguo o mari mahange mathi mahacu
mundu ethe mutu to kwari mathina maingi muno mara mathiagire na mbere riu nowadays ri kire gitumaga one githomo kina bata muno na andu mekirire ri wa mbere aciari thiko ici ni mendete kumenya ciana ora irathoma nirakora muciari ni rathi thukuru nirakora nenda kumenya mwana anyitaga namba cigana ahindi o matiatindagirira urege thukuru uthie na mbere akwira githomo ni muturire waku riu mwana arega ri muciari okira akora mwana na thukuru ndamuragia kana riu ni muikare ndai na thina atindagirira no ogatagati-ini kau kuria magithomaga na ni kuri matatindagirira oya na akinya 7 ri githomo ni gakinya muico akinya 6 igwe ne kurega ri na muciari akiuga murigo ni wahutha ni ndakena muno niguo riu korwo imugeni witu muthenya wa umuthi riu korwo gitutariria uhoro wa mirere ya tene na mirere ya thaici na kiria yukite kiri gitumite mitugo igaruruke kuma tene na nginya thaici na riu ni njui ngina kwi murori wa Njung'wa Diaspora Television ni akorwo akimenya mieri ino aciari amaragia ri yani kuria tondu yari kamutugo na yari ihinda riu ri mahota kumenya kiria giatuma mari uguo na mundu ni ahota kumenya werwo uguo uria gwika riu thaici riu nginjira for example njire githeri ndukaruge ni uka kuruga ndoka ni nguga niguo wa mini na ndikoigirira riu ni ugioka ri ni nguka ngihurwo no menye ri muciari wa tene aikwira ucurie ko nyata githeri gicuru niguo boso cia cura cia na black riu ka imagine aikwira wa cia cura nimenye kiria mukuria na kuona irio tene kwari o wari thina Mugiwa mwakora thime na gwikirega kwi miroreri wa Njung'wa Diaspora Television ni twatiri handereti cia muthenya wa umuthi kwa toko tukiaririria uhoro wa discipline ya tene na discipline ya thaici na niki gicungirire kana ni muciari kana ni mwana uthiete mugaru no ria morutani matene mahanaga ni nguterebaga thini wa tafaria muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John ngina hindi wegi ngai wa mwa kurathime na gwike wega ndukane no subscribe thini wa YouTube channel itu niyo Njung'wa Diaspora Television na ufuatilia tafarira citu ciothe cia Njung'wa Diaspora Television Facebook live.